Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Thama 24 kamuhari ga 3 nginya ka 8. Hĩndĩ ĩyo Musa agĩthiĩ akĩhe andũ mohoro marĩa mothe ahetwo nĩ Mwathani, ona matuĩro marĩa marĩrũmagĩrĩrwo nĩo ciira-inĩ. Nao andũ magĩtĩkanĩria othe hamwe o ta mũndũ ũmwe, makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Mwathani oigĩte no mũtũrĩkaga. Nake Musa akĩandĩka mohoro macio mothe ma Mwathani, na akĩroka gũkĩra rũciinĩ tene, agĩaka kĩgongona kĩanda-inĩ gĩa kĩrĩma kĩu, na akĩhanda itugĩ 12 o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ĩyo 12 ya ciana cia Isiraeli yatariĩ. Ningĩ akĩrekia aanake amwe a ciana cia Isiraeli, nao magĩthiĩ makĩruta mahaki ma njino, na magĩthĩnja ndegwa ituĩke magongona ma ũiguano ma kũrutĩrwo Mwathani. Nake Musa akĩgayania thakame yacio kerĩ, ĩmwe akĩmĩkĩra bakũri-inĩ, nayo ĩrĩa ĩngĩ akĩmĩminjaminja kĩgongona-inĩ igũrũ. Agĩcoka akĩoya ibuku rĩa kĩrĩkanĩro, akĩrĩthomera andũ othe monganĩte, makĩiguĩra. Nao makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Mwathani oigĩte no mũtũrĩkaga, na nĩ tũgwathĩka. Ningĩ Musa akĩoya thakame, akĩmĩminjaminjĩria andũ acio, akiugaga ũũ, ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Mwathani arĩkanĩra na inyuĩ gĩkoniĩ ciugo ici ciothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 50, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho. Mwathani amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho. Mwathani o we Ngai nĩarĩtie ageta thĩ yothe kuma irathĩro nginya ithũĩro. Nĩ hĩndĩ Ngai acangarũrũkĩte arĩ Zayuni o kũu kũhingĩtie gũthakara. Icokia: Mwathani amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho. Ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao moke harĩ niĩ, acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na igongona. Narĩo igũrũ nĩrĩanĩrĩre ũthingu wake, amu Ngai we mwene nĩwe mũtua ciira. Icokia: Mwathani amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho. Rutagĩra Ngai igongona cia gũcokia ngatho, ũkĩhingagĩrie ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa yaku. Ningĩ mũthenya ũrĩa ũkona mĩnyamaro ngaĩra, nĩngagũthara harĩo, nawe ũkĩngoce. Icokia: Mwathani amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩ ũndũ ũcio, teaniai maũndũ mothe marĩa mathũku na waganu ũrĩa ũtheaga, na mwĩtĩkĩre mwĩna ũhoreri ũhoro ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu, o ũrĩa ũngĩhota kũhonokia mĩoyo yanyu. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13:24 nginya 30. Ningĩ Yesu akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ ahandire mbegũ njega mũgũnda-inĩ wake, no ũtukũ ũmwe andũ metoro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindie ngano-inĩ, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngano yamerire na ĩgĩkũra ĩkĩambĩrĩria gũciara, o nacio itindie igĩkũrĩkana. Nacio ndungata cia mũndũ ũcio igĩthiĩ kũrĩ we ikĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, githĩ ndwahandire mbegũ njega mũgũnda-inĩ waku? Itindie ciakiumire nakũ? Nake agĩcicokeria agĩciĩra atĩrĩ, thũ nĩyo yekire ũguo. Nacio ndungata ikĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũkwenda tũgacimunye? Nake agĩcicokeria agĩciĩra atĩrĩ, aca,
tondu mukimunya itindie mwahota gucimunyaneria na ngano. Rekei ikuranire kinya hindi ya magetha. Hindi iyo ningera agethi mambe mamunye itindie, maciohe itia macicine, macoke macokanĩrĩrie ngano mameige ikũmbĩ rĩakwa. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Rĩrĩa Ngai atũmbire, arorire akiona ciũmbe njega na thaka, wĩra wa moko make, na nĩahandire mbegũ ya wendo thĩinĩ witũ. No Saitani na ũiru wake nĩokaga akahanda mbegũ njũru ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma andũ aingĩ, na makĩria thĩinĩ wa andũ arĩa makoragwo merigĩtwo. Ihinda nĩrĩgũkinya Ngai acokanĩrĩrie maciaro ma wendo ũthamaki-inĩ wake, namo maciaro ma mbegũ njũru makohanio na maikanio na kũu kwĩ mwene mo. Kĩrĩa Ngai arenda nĩ atĩ we ũtũũrie wega na wendo wa kĩambĩrĩria, na ũtue na ngoro gwathĩkĩra na gwĩka ũrĩa wothe Ngai athanĩte. Ona wona arĩa aganu magĩtherema, ndũkae gũteanĩria kĩoneki. Ngai ena mũbango igũrũ rĩaku. Twaigua ona mwene mũgũnda oigire ngano na thawani irekwo ikũranĩre, na oigire ũguo nĩguo agitĩre ngano. Tondũ kũngĩtuĩka nĩ kũmunya thawani, no kũgĩe na ũgwati wa kũmunya ngano gacagaca-inĩ ĩyo. Ta wĩyũrie atĩrĩ, we wĩ ngano ya Ngai kana wĩ thawani ngano-inĩ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kiesheko.